Uri bypass yana kuu Kimbo Riuriro. Yes. Ni mana yukite okumwetha ngo uguo to ni maigua ni onirie mawega. Yes. Ni okire na guku akiagerirwo ni maundu. Yes. Ni mana yukagire uguo kurangeria mokite okiundu kiiguru kia nyumba hari uguo hetagwo riri. Nona kiganjo giki kia mwena uyu uthiete na ndikio ndugukinya kiganjo raini icio arakiuga tondu Masai koragwo area ici ri atumiuririe tondu guku ndaigua tukauma rucio no tuthie tubanga tumenye kuria ekire atia athameire na tondu twina muomboki wa karisi ri wega piu twina pro box na tutie na ngari iraura muthi tutie na nduthi utingihanga ico uguo o mothe twi hema-ini Mo tirabatara iburi no gicicio gwika atia kwabatia uthamba kimuhurire kembo gucia kembo muri oreire ku arakimira na mutika makei ni mugoka rucio handu akoragwo we andikirwe ro akura ki Kimbodi kari caci kawatongire atia ni thiku ici nginya urahurira andu muthikira no twamenya undu ucio ni njata yaku njata yaku ni twamenya no iri cangarara ndirakwira kuria gutie kundu njata gia kuhirire au tiga kugiwa ni athuri acia kanitha matatubangaga marakiara huka tene marathio nginya kurio matangi marathirirwo uria marereirwo Kuna masani Mamuna na ya jazino Aradi gija na kwe muhuri wa keyboard na kwe muhuri wa keyboard wa service yes nika ndie kwa jisi uto rigithagia kigoco wega atwana nginya na mahunjio ekira nginya mood ni keyboard ni ekira nginya mutungatiri mood yes pure to sing Machanga sabwa yes yes yake ona ndiraga kanitha ti athia kanitha sa ona ni maramaka muno maca mujacino uria kanitha chaci uguo jesi yake na andu amacemanagia na kanitha me magongona yes marai kinya marero ni mekuyo handu makiithania to ni agenia u amasa acha wachome Waliban Kiraro ama karuku kiranagia karushi eto ria gukaerio iro guo ri hana karuku njira karuku tato abato amogairia Yatwe jesi ya usago Sago kwa kina masa Masa adakere leu Mo bazega ura mugurira Rwebo mwasaja muka Leu twe jesi ya kutrokiti yodu Trauga no mwaka tuethi omweke Omwe witu na Netu akena kuma haria ni mekwiyuga ritwa mutekuthira maritwa mau mangi to ningi tukerihoero kuma hau ritwa riake ti ria mtaa njitagwo Andrew Kioma Selector wa Kebece ni oguo ciongi na ni oguo mwanya na nie njitagwo Joyfrey Wainaina Mana nagia Shakes kuruka Mathi maneanete oguo nyarigu karuku ndo abandu ake na muno tondu mujeci uyu na katuga inyue ne muri ya sanja biu tondu mundu twambie tugeciria ni pendia cenjirie Tuamo agwe pendi witu ri tugisia ine neke ni pendi acenjirie tondu reke tuge uyu ni akinyete nginya kanyungu katuge ari ahuthagira we
ona ngirekio guku inyuothe no toro koguo nä tå rauga maca nä akinyũkithätie tondå nginya Mayeng ma rũgongo nĩ mamũĩ nginya na marĩtwo nĩ wa Chĩki mamũĩ mothe ĩtũ iki rĩu mũndũ ũyũ gũkorwo aikarĩte ũguo ũkĩhũra mathabu ma bangi ĩrĩa anagucia warai nĩ wona nĩ kĩama na nĩ mandũ nĩ magarũrũkaga andũ aku ihoero rĩ matirĩ ũira ũcio mwena ũcio wa Maca matiũĩ rĩu mũndũ ũyũ reke tuge ona ithuĩ nĩ gũcanga tondũ niĩ kuma rĩrĩa twathire rũĩ niĩ ndiĩ ndona kanua gake gatarĩ njamba no ũmũthĩ nĩ wa Chĩki niĩ nĩ ndamaka kwanja rĩrĩa ndaigua nĩ ngwambĩte kũhingũra maitho rĩrĩa mauga hoithie ndaigua nĩ arĩkio wega na ngona niĩ ũhoro ũyũ ndĩranjia kũwĩrirĩria tondũ kwanja gũkũ warĩ nĩwona nginya nĩ agĩire makai Ngai na igua arĩ na macaidi mira gũkũ ũguo mahĩndĩ merungu rwa maitho gũkũ angati kũũru Maca rĩu nĩ ũgũbanga na mbacua ya gũkũ mamenye ũrĩa mekũmagucia mamenye ũrĩa tũkũgucio na kũngĩkorwo gũkũ nĩ kũihũru rĩ ũtwarĩrĩrie JCM ndĩraigua nĩ kwa wote tũgũthwo no akorwo no hau ikũmbĩ-inĩ tũrangĩrage nĩ wa Chĩki tondũ angĩkorwo mũraikara gĩthemba gĩkĩ mankaba mwena ũyũ niĩ nĩ ndamaka maũndũ maya nĩ serious Ngai ũyũ nĩ Njacino arekĩra nginya igoti rĩa half court onekĩra nginya karĩa ga thĩinĩ Ngai nona nginya andũ ara gũkũ angati kũruge rĩu toya no gũtwĩra kana no ahũthagĩra nĩ mũcio na ti mũndũ ti mũkanitha ũcio nĩ gũchoma na nĩ ngwenda best yake ũngĩ nake auge ciugo igĩrĩ njuge ona niĩ nĩ ndaigua ũndũ ũcio ndawerire ria tondũ ũguo mwerũ ndikwenda gũcokera Maca ndarĩ atĩ kĩndũ kĩwega no anyita ndarĩ atĩ kĩndũ ngĩenda aca ndarĩ mũndũ atĩ nĩ wa Chĩki tondũ ta rĩu ona kĩrĩa kĩte rĩ he nduthi twaire nake nĩ wa Chĩki na tũkĩmĩendia Isiolo ndekonoke gũkwacenjia kĩndũ ta kĩu rĩ nĩwona rĩu hau no sawa tondũ nani nĩ abatiĩ amenye mbeca iria twendirie ndimenyaga ciathire nĩ ta hiki marire ciothe nĩwona rĩu niĩ Njacino reke njuge ũhoro ti mũũru ũtakĩrĩ kĩndũ kĩega we matigũtũma arũgamio maikarĩte thĩ kanjũ ya kanitha makĩmenya nĩ kanyoni mũthemba ũũ akĩerwo atĩrĩ mwana wa niĩ ndũhĩtĩtie tũthiĩte ũũru kĩndũ nakĩo nĩ thirĩ wa mehia kũringana na aira acio maratũmĩtwo nĩ igũrũ kũndũ gũkũ nacio matinokorwo ũguo nĩ roho wa marehe gũkũ gũkindĩra kĩonoko kĩa mũndũ ũrĩkũ gĩaku tondũ mau ũterirĩte rĩ ũrĩ ona mongoro-inĩ nĩ ũgwetherwo surface special wĩitũrũre atahĩkio mehia mau magwetwo na mangĩ mehitho-inĩ ũndũ wothe wendaga kũrehwo kĩng'ainĩ Ngai ageka atĩa agabuta mau anake ũcio ndũkamatuo thũ moka gũkindĩra kĩ
gukindira Gwitikio waku mbere ni twamba twatagukuo uria batari utanoka ni twamba twamenya atiriri wari muhio na twakuona na maku mari mairo nginya okira ki akarako no turerwo atia ukai kuri nie na inywe aya muri tuheirwo ni mirigo ni amu ne gwika atia egomwa dukana sonoke kwiyumbura aiko mundu mau nwatigire na ndiagecia yo amitugu eyo ri undu ucio dukana sonokere ki Jehova ukwanjiwirie mu mabangi ma woici na ma waganu no ndaigua naguo wari onaguo Abre ganda no amavati njeci yake rĩu ĩgĩthomero hau njoka na mwangara majamba ayo ureke mehia era kenda na fote mo Jumatatu nginya gatano.